Aikari acio matigite mawira mao na kunyitanira guthondeka barabara iyo thutha wa mihango ya ukui gatagati ka ndunyu njeru na geta kuhotoma kumana na barabara iyo guthuka. Tutigwetera atongoria itu ringi nitumetete muno ihinda iraihu tukamahurira thimu magacio magatuhenia ni meguka rimo magatuhenia ni maguka ni maguturehera mahiga na tutigana kumona na nikio twamwe ithwe enyewe twithondekere barabara tutegutira tukirora atongoria acio itu. Maugite makoretwo na ihinda irito kumeria irio kuma migunda-ini yao kuria ngari cia mirigo cikoretwo cikiurira barabara-ini ingi cia matura-ini na mucungirira onacio cigathuka makiria. President witu wathire kuwokire haria ukiuga barabara igwakwa na mieri 10 ni mithiru riu ona ni mwaka na hano niyo turathika imutirano ria ngihana tumithikete tukanoga. Ni undu ucungireire hathara nene kuri arimi ahuri biacara o hamwe na ene ngari. Mwena wa Kagongo na Manana wodi-ini ya Geta Gibibiri kuria barabara iyo itwikanirie ona kuwa aikari ni matabanirie mururungano makienda barabara iyo ya kilomita 20 irikie gwakwo. Tariu bushi ni airandire hara tukinyite gutiri mundu ngiteithika bushi ona mundu angirwara arakuwa na bikibiki icio ni iremire riu turorete kubakuwa na mashera. Na kuo mona wa mbere thike na ngobu aikari ni matetete ni undu wa barabara guthukio ni rori iria ciratwara indo cia gwaka tabarira-ini ya nyumba cia thogora wa thi. Aria menjire kuria ri menjire na haha tiri urahutha he karabati yahutha ri irenyuka riu ithuĩ tutirona gwa kugera. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.